Nĩ twacokereria aikara karia gũtirĩ handereti ĩrĩa tuonaga rũcinĩ rwega na Mheshimiwa Amos Mwago mũmbunge wa Starehe. Rĩu rĩ warora mendekithia marĩa meho rĩ ma kũrĩa mbeca cikuma rĩ nĩ maũndũ marĩkũ hihi magũkenetie kana makũrakarĩtie thĩinĩ wa finance bill? Gũtirĩ maũndũ marĩa mangenetie. Ngai mothe nĩ moru Mwago Kũringana kũrĩa mbia irauma. Tondũ mothe marongoreirio o mwananchi ũrĩa akuongererwo igoti. Nĩkĩo nguga atĩrĩ Kamau, angĩkorwo no tũkorwo twĩna thirikari proactive kana thirikari progress oriented, atĩ nĩ tũrageria gũ-formulate njĩra ingĩ cia gwethaga mbia, to maũndũ mothe tũkauga atĩ budget itũ 90% ĩra finance nĩ igoti, harĩa hatigarĩra nĩ gũkomba. Icio nocio point igĩrĩ cia thirikari ĩno twĩnayo. Tucoke he mwananchi, tucoke tukombe. Gũtirĩ kaũndũ turauga atĩ tũngĩhota gũkũria ta hĩndĩ ĩrĩa twakiuga atĩ twakũragia tourism, tugakũria macani, tugakũria kahũa, iria na kĩ. Gũtirĩ kaũndũ ta kau karĩa atĩ thirikari ĩrekĩrĩra. Koguo warora ta rĩu haha hena proposed excise duty ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo kũrĩa thĩinĩ wa East Africa states, Tanzania, Uganda, Rwanda. He igoti rĩtarĩhagwo ũngĩkorwo ũgũrĩte indo Uganda, rĩtagwo excise duty. Na nĩkĩo nĩ tũhotaga nginya kũrehe irio nginya cia mahiũ kuma Uganda, na andũ makagĩra nguo, makagĩra iratũ, makagĩra kĩ kuma Uganda kana Tanzania cigoka kwendio, tondũ gũtikoragwo na duty ya excise. Excise duty apply-ga ũngĩruta indo China, ũngĩruta mabũrũri mau ma nanja. No thĩinĩ wa East Africa twĩna agreement atĩ ona ũngĩruta indo gũkũ Kenya no ũhote kwendia Uganda hatarĩ na duty ĩyo. Ndũkũrĩhio igoti. Ndũkũrĩhio igoti. Rĩu nĩrĩo rĩ-propose-ĩtwo kweherio nĩgetha tuone mbia harĩa ingĩonekana. Tweheria igoti rĩu rĩ, ũrĩa gũkũmaanisha indo nĩ ikũgĩa goro mũno. Na nginya ona ithuĩ andũ arĩa Kenya maratwara indo na nja, rĩu makobidi mongerere bei tondũ nĩ marĩrĩhaga igoti rĩu, nĩ marĩrĩhagio igoti rĩu nĩ mabũrũri macio. Kaũndũ kau nĩ gagũthiĩ ka affect biacara ũru mũno, tondũ biacara ĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩka ta andũ a East Africa, it is worth is worth like 350 billion trade. Koguo no tarĩ andũ arĩa andĩkĩte. Tweheria magoti mau, ũmenye rĩu gũgũkorwo atĩ indo iria twendagia gũkũ cigũkorwo cigĩ-compete na indo iria irauma China na kĩ at the same price. Koguo warora nĩ move ĩmwe njũru mũno tondũ nĩ ĩkũraga biacara thĩinĩ wa East Africa. Ũrĩa twakoretwo twegitĩra tũkauga no twendanagĩrie. Hau hangĩ nĩ haha ũrona na indo iria ira-affectwo nĩ plastics, glass, furniture, paper na ceramics. Indo cia nyũmba. Ndikwenda kwaria mũno no nĩ njĩrĩga kũigua Rigathĩ wa Gachagua akiuga mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ arĩ factory anga ya tairũ. Icio nĩcio ciĩtagwo ceramics na maũndũ macio. Rĩu ndiũ nĩkĩ arongera igoti nĩgetha furniture twerirwo anga ena kambuni nene mũno ya kuga furniture, nĩkĩo tenda maũndũ indo icio ciume na nja. Koguo nĩ policy ĩrĩa politically motivated go protect interest na biacara cia andũ arĩa me thirikari. Twarora kĩrĩa kaũndũ kau kangĩ kara propose-ĩtwo nĩ kuongerera 16% VAT on igũrũ rĩa mobile money transactions. Mobile money transactions nĩguo ngũroraga ngona ta rĩu a case in point tuoe ta kambuni ya Safaricom. Thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom rĩ, last year alone, mwaka ũyũ rĩu mwaka wa last year ĩrekĩte transactions more than 44 billion transactions thimũ-inĩ, ũcenjani wa mbeca. Transactions icio rĩu message iria ciũkaga thĩinĩ wa transactions 44 billion, last year nĩ ĩramanagire kũmove 41 trillion value bia. Rĩu ũngĩtara atĩ 41 trillion icio nĩcio mbeca iria ciramuvire thĩinĩ wa M-Pesa. Ũtare rĩu ũngĩtũma ngiri Kamau, mũndũ achanjagwo ciringi 25. He kanyamũ gakoyagwo na 28 ningĩ kũruta. He kanyamũ koyagwo hau gakoywo nĩ mwene platform na thirikari. Rĩu arora ciringi ici 25 na 28 rĩ, koguo transact ngiri ingĩ gũtũmĩra ngiri ciringi 53 ithiaga gwĩ Safaricom na thirikari. Ciringi 53 rĩ nĩcio irongererwo rĩrĩ 16%.
nigetha andu manyite ti ati ndagutumira ngiri ati ukurengo 160 ati 16% acha nä mbia icio cia gå tå ma nä å ratarä wega 53%. Koguo å ngä tara 16% ya 53 ya 53 nä around ciringi 4 nä ciringi 4 extra harä 1000 harä 1000 nä ciringi 4 koguo thä inä wa 41 trillion tuge icio nä ngiri 41 billion icio nä ngiri 41 billion koguo wahå ra maita 41 billion times 4 icoka kä ndå 164 billion ici nä cio mbia iria extra cikuongerereka cikuma thä inä wa transaction cia thimå nayo no Safaricom hakä rä na Airtel na icio ingä na icio ingä no mbia ici umenye ciringi ici 4 cirongereka cigũka bado he mwananchi wa kawaida tondu ni transaction cost iguthi yathi iguru ri iroka kwi mwananchi Safaricom igacokia thi ithondeke hathara gutiri kambuni ikaga uguo koguo murigo ucio guikirio mwananchi uyu utumaga uyu wamukiraga na nikio ndirauga ta riu umenye mbia icio cia gutumanira kama umenye ti mbia cia faida tondu riu ri ndagutumira ngiri na urangombeire ngiri ekaciri nona riu twariha ciringi ingi 53 cia iguru na ti atiri kindu wa gain koguo kuongera murigo uyu he mbia cia transaction ni kaundu koru muno na rimwe na mundu akomba mundu tanjikiria matano ni gucokeri hwaini ugakora he matano macio ri ciringi ta 30 irathi he transaction kaundu gatagire gukorwo kuo koguo handu ha thirikari irore uria no menye riu gaka ni kaundu karia ka affectaga o mundu gutire mundu utatumanagĩra mbia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya koguo gucokagia maundu mothe he mkulima wa kawaida hau niho turakararania biũ na thirikari nona riu mwananchi ria kwanje kuona tari kambuni iramuhitiria no ni watho nayo kambuni yareherwo ni watho kambuni yareherwo ningi mbia ici warora kuri irathi no majet maragurwo ukaigua ati president athi na private jet na maundu mothe mbia ikahuthika mbia uru muno warora ta thaa ici mbia iria iraitwo Kalau andu maitiriirio mbia no riu andu akarau nao ni andu ega tondu ni andu mareganite na uhoro wa kugurwo tondu no mweri umwe maheo mbia icio macoke matiganirio haya undu ucio ungi mwega kana muru ni uriku no njeria ati ndurona undu mwega uturia ndurona undu mwega wa finance bill ndirona undu mothe ni moru mothe urona maundu ha finance bill ri tondu ni ndirona handu maragwithia magoti niyo hindi ria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta okagira akauga indo ici ni ndagwithia bei ici ni ndongerera haya macio mere ni mondona ta marakuraraka muno ni marahutia andu aku muno na ni wega tondu we representative wa andu acio na andu aku muno kuri Starehe ni huria biashara ni tuonire mwaka urio ungi gugikwa maandamano ni undu wa ndeto teno na gicungereria hathara yari nene na njuru muno na yekirwo ni andu ethi na mwago no ndirakiona ukirio mundu mwithi hihi mwaka uyu no kugia kindu ta kiu kia 2024 kana 2025 maandamano ma kuregana kana hena njira ingi hihi cingioka cia kuga atiriri tutirakenio ni uyu no tungika uu maandamano ma 2024 ri reke njuge mahitia mari hari ithua ta bunge tondu ria wathi wahitukia kaundu karia gakararitio ni muingi you expect a reaction tondu mundu ni murigo uyu wothe ri ni mundu uraigirira nena right ya koroko mubunge wake ndaramutetera ena right and article 37 of the constitution ya kumira na kupike na kugasha koguo na mwaka uyu ri andu mangeigua maundu maria mamahatiriirie ta riu ni he maundu maingi mahatiriirie makahatiriria ndokwa thiini wa finance bill ino na nikio ni ngathi ndimihure no gutire hindi ngime support tondu gutire hindi nga support kaundu karia ga gutuma andu akwa manjie kurarira urona gwakwa ni kukuramomoragwo thoko icio ukamomorwo ati makiuga ni rui andu maramomora thoko hatari na alternative waro kwaura Nairobi ino ni mubunge drainage gutire mawira ma andu magakuo nginya ngari wona ciakuo kuria Grogon andu magathi hathara nene muno na thirikari ndiaragia no ukiraga ona compensation nini gutire riu mundu ucio acoke aigirwo murigo ungi wa taxes ai ni ndingitikania na uhoro ucio na andu makurega
na andũ nĩ mabatie kũmenya he ciana nyingĩ mũno ciakuire na nĩ ũru mũno Kamau tondũ nĩ decision ya mũndũ. Rĩrĩa wathiĩ kuga atĩ finance bill wahũra yes na andũ nĩmandĩkagĩrwo nginya message nĩ andũ akwa mũkerwo usipige hiyo kitu yes. Mũndũ ũcio athiĩ aikia yes ũmenye onake ena responsibility thĩinĩ wa andũ arĩa makuire tondũ you are part of it also. Warĩ part ya kũrakaria andũ. Koguo mũrigo ũcio rĩ ndũngĩeheranio naguo. Haya, wogo horo wa Nairobi, wogo horo wa umomori, wogo andũ biacara gũthiĩ hathara na wagotona horo wa mbura. Thĩna wa Nairobi ũkoragwo kĩ? Thĩna wa Nairobi ona nĩ ũreyonanirie juzi nĩ corruption. Nĩ mũndũ ũnyitĩtwo na milioni 65 nyũmba. Nĩ tũrathomire mohoro macio. No ũcio nĩ junior officer. Ta njĩra arĩa nene a county rĩ maraiya mbia cigana atĩa. Nairobi ĩno kĩrĩa twagĩte nĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũndũ manager, mũndũ ũngĩhota kũmanage city, mũndũ ũtarĩ na mũndũ ũngĩiga siasa kando. No rĩu tondũ mũndũ ũrĩa wĩho akĩrĩ na favor ya thirikari. No ekire ũrĩa kwenda. He ndĩrega kwenda kũhagũrwo nĩ ma MCA, thirikari ĩkĩingĩrĩra agĩcoka. Mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo na interest ya andũ thĩinĩ wa ngoro yake. Ko junior officer wake ũmwe no menye ena CC ena uena ko ũmwe nĩ aranyuna mbia ta icio milioni ciĩkacire na icio nĩ njũ nĩ change ya after agũrĩte manyũmba maingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno. Koguo thĩna wa Nairobi nĩ ingĩrora rĩ he maũndũ merĩ, he drainage na he maũndũ ma takataka. Mũndũ angĩhota ku address maũndũ macio na maũndũ ma congestion thĩinĩ wa town na maũndũ mangĩ mauga ma hookers and hot mangĩhota gũkorwo design kũndũ gũgakwo tũthoko ona kono gũkũ town kũrĩa kwĩna iwanja ũguo cia county gũgakwo free open markets torĩa rĩu hĩndĩ ya Kibaki gwakirwo thoko ya Muthurwa ĩkĩheria andũ aingĩ mũno arĩa marĩ hookers magĩthi Muthurwa. Nĩ tũrabatara tũkorwo twĩna solutions iria ingĩthiĩ na mbere. No horo wa takataka no horo wa drainage nĩ kaũndũ karĩa karabatara mũndũ ũrĩa ũgũka wĩna goodwill. Thĩna nĩ rĩrĩ mwago ta rĩu drainage yekĩtwo 1970s na hĩndĩ ĩyo population ya Nairobi yarĩ andũ ta 500,000. Thaa ici andũ marorete milioni 6 Nairobi na drainage ndĩrĩ addresswo. No governor akona atĩrĩrĩ tondũ aingĩra mĩaka 5 rĩ thĩna ũyũ rĩ kĩndiga naguo kana ndĩrathi mĩaka 10. Koguo tũrabatara mũndũ ũrĩa ũkũingĩra ambe arehe a very big investment maũndũ ma drainage na acoke meherie cartel icio ciothe iria mbia ici cia takataka tondũ nĩcio ikaine ciambe ciehere. Ko kaba macokie management system ya kuga atĩ thoko ya marigiti andũ arĩa mekuo handũ akanjoyage magoti mau reke andũ acio management ya thoko ĩkoyaga magoti mau ĩkamenya ũrĩa kũndina takataka na cleanness ya thoko. Nĩgetha takataka cia kũrogotwo ĩgakorwo nĩ chairman na andũ ake hau nĩ warago. Rĩu nĩ rĩciria rĩega. Tondũ tũtingĩtũra na takataka thĩinĩ wa mathoko na kanjũ nĩ iroya mbia na tũtirona ũtheru. Rĩu nĩ rĩciria rĩega. No ndarigwo atĩrĩrĩ. You know, governor rĩ tũkĩmũthura rĩ nĩ ũteti. Nĩ ũteti. Aingĩra wabici rĩ angĩheranwo atĩa na ũteti nĩgetha atuĩke manager. Nĩguo ta rĩu mũndũ ũrĩa twa support last time rĩ etagwo Igathe ũngĩmũrora nĩ manager na nĩkĩo twendaga Nairobi ona kono ũteti-inĩ rĩ he andũ mahotaga kũruta wĩra ona mũteti no agakorwo atĩ experience yake ya thĩinĩ ya maũndũ angĩhota gũkorwo akĩmanage maũndũ igũrũ na nĩ rahota gũka igũrũ wa maũndũ mangĩ mothe moteti. Tete ũteti nĩ mũru but finally no tũgoka twĩke discussion ĩyo ha Kamau thĩinĩ wa Kenya. Tũranie thĩinĩ wa cities ici rĩ nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna governor kana nĩ rabatara gũkorwo ta department imwe ya thirikari. Tũrabatara kweheria ũhoro wa politics tũkorwo na kĩndũ ta NMS tondũ Mbadi nĩ arutĩte wĩra. Tũkorwo na mũndũ ũtarĩ na interest ya siasa. It's also a discussion ĩyo tũbatiĩ gũkorwo nayo. Ona twĩna ambition cia gũgatuĩka governor no nĩ tũrabatara tũkorwo na ka discussion candid mũno. Tondũ ta rĩu ũngĩrora mũndũ aingĩra akorwo mwena wa thirikari na akorwo mũteti gũtirĩ wĩra angĩrutĩra andũ a Nairobi. Atũraga kũ? Rĩu atũraga siasa-inĩ na nĩkĩo ũrona maũndũ maingĩ mũno mahĩngĩcanĩte ma Nairobi. Haya, good morning Kamau, ni Ken Youth Leader CBD kana patron Muthurwa Darts Club. Salimia Mheshimiwa Mwago.
arauga we hake nĩ arutĩire gũkũnyitĩrĩra tondũ Mwago nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ wĩna mũrũgamo, nĩ ũrĩ mũrũgamo, koguo nĩguo Ken Youth Leader CBD aroiga nĩ akenagio nĩ mũrũgamo waku. Chairlady, former chairlady Marigiti Market, Mwago tuko nyuma yako, tunagoja August nĩ ũrutĩte wĩra ka andũ Starehe nĩ akenu. Ũyũ nĩ former chairlady wa Marigiti Market wa gũtũmĩra message ĩyo. Mwago soft spoken but very active kũrĩa Starehe, nĩ mũndũ wĩtagwo Mr. Jagan ũranjĩra ngwĩre ũguo. Oscar kuma Muthurwa CBD, good morning. Geithia Mheshimiwa Mwago mũno, mwĩre nĩ tũmwendete, Ngai mbere. Nĩ Oscar kuma kũrĩa gũgwĩtwo Muthurwa. Haya, he kĩũria ndona haha nĩ kĩega gĩkĩ. Ta mũrie mataro make to Nairobi people who live and work in Nairobi yet they vote up country. Mũndũ ikaraga Nairobi, ũrutagĩra wĩra Nairobi, no gwakinya nĩ gũikia kura. Akoya ngari agathiĩ okoa mathioya gũthuranĩra kuo. Reke nyanjĩra gũcokeria Ken Youth Leader ngatho mũno nĩ ũndũ wa ciugo njega, na Oscar na chairlady wa Marigiti, na no gũthiĩ na mbere kũmũrutĩra wĩra tondũ nĩ njĩtĩkĩtie he andũ tumĩte Starehe na he andũ tũrathiĩ harĩa tũkinyĩte, no he kũndũ kũngĩ tũgũthiĩ na mbere Kamau. Tondũ niĩ nĩ ndarĩire mwĩhĩtwa na Ngai na andũ a Starehe ndĩmarutĩre wĩra, at least tũgerie gũcenjia. He andũ ndĩrakire police station na Chiefs Camp harĩa Ngara yakĩtwo 1961. Andũ maraikara kaũndũ gaka ũraigua mũndũ ũngĩ akiuga ati former MCA akiuga akĩra borithi atĩ cikĩraga mũkebe-inĩ tũkondire tũrĩa twa round maikaraga nyũmba ta icio, lakini tũramakĩire kaũndũ karanjakire mũno. Koguo no tũgũthiĩ na mbere kũmarutĩra wĩra. Haha hena thĩna ũmwe Kamau, ona tũkiuga nĩ tũrenda kũreclaim Nairobi, andũ aya marutaga mathiaga kũhũra kura nja ya Nairobi makoragwo magĩtũhĩtĩria mũno, tondũ rĩrĩa tũrenda nginya ũtongoria mwega na ũmenye thaa ici maica makwa mothe 90% ũmũhũthagĩra biacara-inĩ. Kũinũka ũthiaga kũinũka gũkoma, ona TV hau ngaũmĩona ndagĩka 30. No nginya andũ metĩkĩre moire kura kũrĩa mũndũ ararutĩra wĩra, nĩgetha nginya mateta mao magĩtũrehera nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩmaarticulate wega mũno. Ta rĩu he kaũndũ kamwe keragwo ũhoro wa governor Nairobi atĩ gũtirĩ gwatuĩka mũgĩkũyũ ndarĩ atongoria, no nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya ũrakora mũndũ arathiĩ gũikĩria kura Kiambu, na Kiambu ona kũngĩthiĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũgoka governor mũkabira, kaba kura ĩyo mĩcoketie Nairobi, nĩgetha harĩa ũrona hagĩthiĩ ũru na ũgakorwo hena voice yaku thĩinĩ wa biacara iria ũrarutĩra gũkũ. Koguo no nyende kũria andũ acio othe magerie kũrehe kura ciao haha nĩgetha tũnyitanĩre, kwĩragwo ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ, nĩgetha tũgakorwo twĩna interest itũ tũgĩpush. Kĩũria kĩa mũico kiuma kũrĩ Charles Gĩchĩra, bodaboda chairman. Charles Gĩchĩra, bodaboda chairman, Gĩthĩka Irũci-inĩ, governor nĩ atũteithĩtie mũno ta ahũri a biacara especially bodaboda, tondũ mĩaka 5 nĩ atũhete mũbango mwega wa kũhũra biacara. Koguo tũria Mheshimiwa Mwago kana marahũra governor tondũ tu kĩama kĩna ũguo ti mwega. Gĩchĩra, bodaboda chairman, Nairobi. Chairman wa bodaboda Gĩchĩra nĩ mũrata wakwa na nĩ mũndũ tuoine for a very long time. Ithuĩ tũtirahũra governor nĩ gũkorwo niĩ ndiĩkaga ciatha cia kĩama, ndiĩkaga ciatha cia kĩama, no manĩtwo ma we nĩ wĩrĩga kuona rĩa kwĩrĩga kura Nairobi, kwahanaga sync hapo andũ a Singapore arĩa makiugaga we nĩ wonete nginya nĩ ũreheirwo mateta marĩa matũrĩte nĩ andũ a Muthurwa, andũ a Kuma, andũ makĩaria ũhoro wa maũndũ ma takataka, na ũmwe wa andũ arĩa manyitanĩire UDA nĩ erĩga gũka TV-inĩ na akauga atĩ he cartel ya Gasudi ĩrĩa ya milioni matatũ o mweri. Koguo ti atĩ nĩ maũndũ marĩa tũramũhũra namo matarĩ na njĩra, no the reality nĩ gũkorwo nĩ nginya nĩ moĩkaine atĩ he cartel ikoragwo hau iria mbia icio cia takataka. Toma na maũndũ macio mothe he issue ĩno ĩrokire haha ya corruption, tũrona mũndũ wake wa planning akĩnyitwo na million 65 Gĩchĩra. Ndũngĩnjĩra mbia icio iria iũguo nĩ mũndũ ũcio governor atoĩ, ndũkanjĩre he ũndũ ta ũcio ũngĩthiĩ na mbere governor atoĩ, na nginya thaa icio na ndarĩtie nginya kũmweheria wĩra-inĩ
ona thaa ici ni abatie ku disassociate na uge acha wewe umeshikwa na corruption, you are fired. That is what we expect. No ko ni akirite ri ni kuonanio nake no accomplice ucio anga ni mararugamirio wira andu acio. Governor ndari auta statement yake no anga ararugamirio ni andu angi. Aya ugo horo mogo reke njuge Kamau ni ngatho muno nkunjita na kuhe mweke wa gukorwo tukerani na andu ni ndio kinyang'anyiro-ini gia giti kia MP Starehe 2022 tondu wira uria ndakorire tari mawira macio ndakora mekitwo 2027 mawira macio mekitwo 1961 he gacukuru kangi turathondeka getagwa Radio Mass South B he irathi ciathondeketwo 1967 nocio turenda koguo ni tukoretwo twina wira muingi muno wa Starehe na ndirona ni wega ingiheo tamu ingi ndiurikiririe na njokeria andu a Starehe ngatho muno ni kuhe mweke wa gukorwo ngimarutira wira na makahe mweke wa gukorwo ngiaria no shamba nyaguo ngaria against maundu maria ndirona makihama muingi ga platform gaka ni ndakerirĩirie muno ati no ngorwo ngira president haha ni urahitiria andu na ngorwo ngiuga haha ni ureka wega ngorwo ngiarĩria voice ya mwananchi wa kawaida tondu mwananchi ucio noyo akiheire wira uyu na noyo turute nake biashara miaka mingi ngakinya haha njoke njuge twita ruriri ni turabatara riu turore maundu maingi muno twita andu a kirima ni gukorwo maundu maria maingi turongoreirio no na maundu maria marathi miario ya kwanjia kwaria maundu ma ukabira na reke ngwire Kamau ni maundu maroka nginya gwito ground wamenya Starehe ni kiri maundu maingi muno wakora he mundu rajia tumuhuhu hau kwanjia kuhura siasa cia ukabira na ni siasa hitukene mahinda kwanja guku gwitu Nairobi niguo tondu guku tukorwo tutukanite koguo ni kaundu dangerous muno na thirikari ndibatiĩ gukorwo igekira hinya ikihe andu acio hinya acio mararia ukabira tondu ni kaundu kangi turoria njira njuru muno niguo mwaka uyu ukite. Asante Nithuĩ tukiri andu a one term na no turakihoera Ngai aturehere ugaruki thiini wa Kenya nigetha tuhote gutwarithia bururi uyu na mbere tuge opportunity iria twahetwo ni Mwai wa Kibaki nicio ciatumire tugithoma Kamau muthi uyu aciari aitu makihota kuruta mawira magithi China magithi Dubai makihonjorithia makiho maroni ni mabengi no thaa ici ri maundu makarituha muno. Haya thengio muno Mheshimiwa Ogo reke tukinyie hau tondu ni waigua mirango ria yahingurwo akiingira thiini wa studio Professor Paul Kevicho ukorwo na Njoroge wa Githinji magituthomithia uhoro wigie budget ona ya mucii maingira makubetie ma thiini wa studio njitagwo Kamau Akang'ethe na titagwo ko kumago